I needed. I'd like to start an initiative like the one Equity started here to sponsor students. Hallelujah. Amen. Rushini rwega Ngai etuhete. Oh yes. Na rushini rwega rushini ruothe rutihananaga. Na andu no mejirie atiriri tukiraga tutekuigua uria o maiguaga. Ona ithu tuiguaga rimwe uguo. No ni undu wa kuhotana ri. Mutengeri wa ihenya ri. Nigetha hotane no nginya ethare gukira aria angi. No nginya. Riu ona itu tukiguaga uru, tukigua ngoro ringi rimwe cinamite, tukigua ta kuraikara irekaniro jahingite. We have no option. Kabisa. Tiga gukira gutindika. Tondu ithuĩ tugatuma ihinge thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. We ni wigukiraga rimwe ukaigua uguo. We ndiukiraga ukaigua muthi koni riria mundu eragwo acenjanirio. No ugacoka ukona atiriri. Wahota kwendio rigithani. No nginya ukire rucine tene na no nginya otoguo wiga ukorwo wi positive ni tondu ti maundu mothe mundu eriragiria kana na mari nyendete ukorwo hingite mahingite koni mahingite mothe ndingiuka hamba-ini njukaga tondu matihingite no nginya ngathane tondu ko riu ndikiri mundu ukiiganira ndigwiciria kwi mundu ukoragwo wiganire tondu o mundu othe ni arahukaga rucine uguo thengia maundu maria mundu aragerera na maria mundu araigua wikire hinya na uga ni ukuhota niguo in Jesus name kuri mundu njuragia atire hey Wangeci we nduri thina uturaga uthekete uturaga umairite kamera ne keiguire rimwe ni ngoragwo na mamwe maritu muno no ngarigwa atiriri ona ndarakara ri ni ngumacenjia tikabangene haria nguhota ri mau mangi ni magacenjeka Ngai yenda koguo kaba gikeno kia ngoro ona twina mo maya mena thutha tondu ona Ngai ni akenaga riria tutegutinda tumurakarire ati tondu ndinanyua cai ati tondu kwina maundu makwa matarathi wega biacara yakwa ni yaguire kuri na maundu mangi ndirenda gukorwo ngihinga matingininira gikeno giakwa ona korwo rimwe mundu naigua ngoro ehobokete ri no thiaga na mbere na gukena tondu mwihoko waku ni munene gukira mau marakuhinyiriria kabisa mwihoko witu ni Jesu na kwire mutharafaini nigetha tuhotane kama kadangiumba mundu ahotwo majinima na muthire thogoro ucio wothe mundu acoke ningi ati athirive wathakami gatari thogora munene muno makiria rimwe na no wega guthekagirira thina niguo tondu ureciria ni ukunyumania we thina uyu ruciu gakorwo ndi mwega gukira umu we are more than conquerors na maria mothe mabangitwo iguru ritu magutuhotithia twage guthina mbere ri ni matheririo na makieherio thini wa ritwa ria Jesu matire hinya iguru ritu na gutire hindi makahotana tondu ria we mbere itu ni muhotani wa hotani mighty name of Jesus Christ kwanyu ni kwega gwitu ni kwega muno makiria no thumbe na ruhuha turerirwo atiriri ati ikaragai mukenete hingo ciothe ni tondu wa mwathani na ngumwira ona ringi kenagai na mutume gukiririria kwanyu menyonia ndu wothe mwathani yaku iguco hallelujah gukiririria ni kuga atia gukiririria ni kuga atiriri o uguo turoiga ni kuri na moritu no tiga guthethuka eterera uguo urugamitio ro uguo ni tondu muthenya no ugukia ni tondu hindi ria waga gweterera ri ukoragwo wina githethuko gutire maundu mega gikithagia ona mugikuyu gakuhika kunaga gikwa ihatha koguo hena uhoro wigie gwika atia gweterera na kugiginyana na guthina mbere na kwaga guteaniria iroto ciaku na gutire mundu agire gwikira kihuingo kia iroto ciaku thina mbere na gutindika tondu nowe in fact haria wonaga takirahingika muno ta uragiginyana muno usitoke hapo kabisa hapo ndio iko ikaroha riu ri nikigi guku ndirona ati kwina crisis stock ya tagataga munini wa mutongoria wa bururi ni tondu urajerire ni magire mucemania kambe yake ni iratukana tondu kuri amwe manyitiriire atiriri ni tutirenda nyamu ino gwetwo BBI na ni kuri andu angi maroiga atiriri maundu maitu marakirorirwo maria munene witu ugire turakimihura niki koguo nao ni mambia kwaria na mithia iri kuri na miena iri ta thambara na ni njui gutire mundu mutongoria wa Mount Kenya region yangikorwo kirega uhoro ucio wa riri wa kuongererwo tondu nao no marona mieke no iradanduka undu mwe na mbeca kuri andu mararega inama wathie kandarari tathi uge uguo njigwe kana niguo guku uguo na kuria mwena wa Tharakanithi no I expect ene Tharakanithi no did expect no ikurio machungu ma kuria arutirwo
Ukorwo rikio gitumi. Riu no mundu aragia kuria nda yake rorete. No mundu kuregana na ciana citu ciongererwo tondu gutire ciana cia atongoria cithomaga na CDF enyewe. Gutire ciana atongoria cia ciana cia ithomaga na CDF. Ona Ruto ona president ri gutire mwana wake agathoma na CDF. Ni ciana citu. Ciana ici andu maroretwo wega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuthiaga gwetha CDF. Tukiuga kai wahe tunini atia. Niguo. Na ngwiciria thaa ici maundu uria matari ri. Atongoria ri othe me haria iguru thengia gukorwo otho ni tugukiaria ndeto icio ri. Ni ta maiguanire tondu na Ruto araugire atiriri. Kuringana na watho. Agirirwo gukorwo akinyita munene wake mbaru. Niguo. Munene wake ni president. Koguo kuroneka ona andu aria mena thina riu kwina mbara andu atanga na andu akielebeke riu onao ri ni mararigwo mundu ya guka atia hihi. Ni na rimwe ndakiritie uguo ngeciria atiriri. We nä kä wä na kä o Nairobi ngä korwo atä nä gä gå thå kio å ngä rora gatagatä ka itonga rä arä a me Mount Kenya region rä no ngä endera gä cigo kä u å ru na indo ciake ciä kå u ona å gå tirä må ndå we nyå mba ya gä cicio rä ndangäambia gå ikia mahiga tondå å menye rä a rä gå cokio rä gå thiä gwake rä tonyete haya nä å gå tå hoera reke twä tane ä no mä nä kiumia kä erå na twä hakuä gå tiriha mweri no reke twä tane na tå thiä te Dithemba kä rä thimathi nä twä tane thai thathia ngai thai thathia ngai nä twagå tä a mwathani nä tondå haha tå kinyä tie å må thä thengio nä kä rathimo gä a kiumia kä ngä mwathani thengio nä tondå nä å twenda må no Jehova nä twaiga maå ndå mothe moko-inä maku twahoya kå rä ithia na gå tongorio nä we kiumia gä kä gä othe mwathani tå gä thiä gå tiriha mweri å tå rä ga nä wagä rä nä tondå nä tå gä teire mwä rä twamå iga moko-inä maku nä getha onake å må ikarie na å må rathime thä inä wa Kristo tå hote kä oga thai thathia ngai hallelujah rä u rä thiä kå rä a nä getha tondå ndä rona ageni nä marä kä tie kwä na Solomon kuria wa kå rä a gwitå Nyandarua gå tarä bara na ngakä ona må ndå gwä two Mr Karanja Doctor ndagitari nä kana umä te å kå na Ivaca kå njä raga nä Naikuru itonga cia kå rä Naikuru tå kwara gå tirä thä na haya reke tukorwo tugithii thiini wa statistics na nigetha nani menyithie andu kuhana atia thiini wa COVID-19 no mbere ndaya ndimaririkania atiriri Christmas ni weno ngothi cianyu ni ciathukire ni undu wa kuria irio njuru ni undu wa gukorwo mena maundu maingi no menye utanariria mundu wambaga kumugura na ngothi yake etagwo physical look no tamugeithitio ko wambaga kumugura ngothi yake na riu ngothi ni ciathukire muno thiini wa ngothi cio thio ugaikora mundu njuri yake ni atwikangire nikio Fetch Organics mokite ni undu wa kwe ni undu wa gukorwo magikuhe ngothi njega acemania na mundu uguo kona okondenda kumugeithia okondenda kumwena ngikio ikuru ni uthio hana uguo riu nä kä reka rä ngä rä a gå korwo rä u Fresh mokite na maguta mega makä merera mahambo maguta mahätå kie nä kebs na magakorwo makä heo rå ri rwa wagä rä ru mena maguta ma we wä na thundo we wä na må nyegerera wä na dark eyes we wä na sunburn å hä te nä riåa kana å kahä nä mba we wä na ngothi ĩtahanaine ngothi ya mwä rä kå hunyuka njuä rä gå tuä ka ona wä na stretch marks ndå ngä kä ra nginya gathikati mena thabuni mena maguta ma mothiå makoretwo makithondeka andu aingi makiri ma andu mena maguta ma mwiri ndendo mahurire thimu na ni matwaragira mundu kundu guothe uri jana thiini wa itoka cia Kenya mahurire thimu na nigetha makurehere maguta mau na nigetha uhone nigetha wigue ta andu aria angi uria maraigua namba yawe ya thimu ni 0769 oya na nigetha uhe mundu ucio ge 0769 507 696 0769 507 696 kana 0711 382 118 0711 382 118 kana umacerere haria Ruiru Kibo opposite Nibs Technical Stadia Town na wewe ikura ihudu kamake ni matwaragira mundu haria uri Fetch Organics your skin is your signature mithondekere unigetha mundu akuona agakena good morning tuthie thiini wa COVID statistics kabisa.
Good morning, Roshini Roega, tugethi na mbere na gukora tukirora statistics kana mathabu ma COVID-19, tugethi na mbere na gukwira wikira mask withambe moko na ndugathi gutukana na andu kana muingi-ini wa andu ni undu wa gwithema gukorwo kigwatio COVID-19. Tukirora thiini wa thi ng'ima statistics uria irakiuga andu aria marwarite murimu wa COVID-19 ni milioni 63 andu 66,000 igana rimwe ria 75 andu aria marwarite thi ng'ima. Andu aria makwite ni milioni 1,465 na andu 88 aria makoretwo makihurukite maroma makwega kuraga. Andu aria mahonete ni 43,542,381 andu aria makihonete. Andu kesi kana andu aria marathie na mbere na kurigitwo ni andu milioni 18 56,746 andu aria marathie na mbere na gukorwo magitangikirwo na nigetha mathie na mbere na kurigitwo. Tukirora rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri makionania rungu rwa mathaa 24 andu 711 ni maragikorirwo makioneka mena murimu wa COVID-19 kumana na andu 6,672 aria marathimirwo rungu rwa mathaa 24 undu uria urehete andu aria marwarite bururi-ini gukorwo makiri andu 83,316 aria marwarite. Andu aria mathimitwo ni thirikari itu magagikorwo makiri andu 885,933 twakiona gwati uria wikuo tondu ni urakimenya ni mamilioni maigana mandu turagitara guku gwitu bururi-ini. Koguo andu aria thirikari ihotete guthima tu ni andu acio, koguo kwina ugwati na andu memenyerere. Tukirora kesi icio iria iragayanirwo Nairobi no yo ikoragwo itororetie kama kawa tugakiona andu aria marwarite county ya Nairobi ni 190, Mombasa 88, Nakuru 78, Nyandarua 35, Murang'a 34, Kitui 30, Machakos 28, Nyeri 27, Embu 25, Busia 21, Kiambu 17, Vihiga 16, Kisumu 13, Kilifi 11, Isiolo 11, Meru 10, Turukana 10, Kirinyaga 9, Bungoma 9, Laikipia 8 na Kakamega andu 7. Kajiado nao ni 6, Kware ni 5, Homa Bay 5, Makueni 4, Githii 2, Uasin Gishu na Migori ni 2, na Denatha, Buruna, Kirisho na Tharaka Nithi na Baringo ni 1, Taita Taveta, Lamu ona Bomet no mundu 1. Arwaru 576 ni mahonete murimu ucio wa COVID-19 gai arogoshwo 469 mahoneire kwa micini andu 107 magaikorwo makirekererio kuma thibitari ngurani. Andu aria mahonete gai agosho ni andu 54,975 andu 58,975 aria mahonete. Uhoro wa kihani ati andu 7 ni matete mioyo yao thutha wa mathaa rungu rwa mathaa 24 undu uria urehete andu aria makwite bururi-ini gukinyiria andu 1,452. Koguo kwina andu 1,262 aria makomete thibitari ngurani magithie na mbere na gutangikirwo. Andu 7,866 mari micini kwao magithie na mbere na gutangikirwo na kwirora. Andu 68 magithie na mbere na gukorwo makirikuria ICU. Andu 42 aria mathiete na mbere na kuthie na mbere na kuheo riera makiheagwo dawa. 24 magithie na mbere na kuheo oxygeni. Nao andu acio angi 96 athi magithie na mbere na kuheo dawa makiheagwo oxygen. Andu 73 magithie na mbere na gukorwo makiri ward ni 23 nao magikiri HDU. Uguo niguo gutarie na uguo niguo mathabu marathie na mbere na kurekererio kuma kwa ministry ya ugima wa mwiri witu. Ni gukwira witheme ukorwo gikira mask muno makiria withambe moko na utige gukorwo ugikithie kundu kwina andu matunganite aingi. Ndake gukorwo gikorwo gwikihumo nake nigetha makorwo magitwira maundu uria marathie na mbere. BBI ikinyite handirona andu no marahura thairi, andu no thairi marekira thiini wa ng'ano iria iragiuka thiini wa nyumba ngurani cia mohoro. Ndugathie haraya ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Nitawa Wangeci wa kariuki kuma county ya Nyandarua. Thank you. Nega muno makiria Wangeci.